Karibu sana mwiroreri wa Kitijinjo Official. Ngunyite ugeni muthenya wa umuthi hindi no twambiriria video ino ngina riria turimirikia. No ngwihoe wikare thi kana utege gutu nigetha uhoro uyu tugukorwo tukiwaririria haha uguo ukorwo ukiunyita nigetha uguteithie handu kana ututeithie handu na nigetha utora ndimwiraga nigetha ituika rikorwo rigikinyanira tume uthamaki-ini wa kana tuingire uthamaki-ini wa gatano. He muthuri unjiraga ati ndatinia ndungu muno njacie na gopu tugithie na mbere na uhoro ucio ni ngukorwo ngicacia. Riu ngagikunyita ugeni thiini wa mitambo ino ya Kitijinjo Official. Uyu ni waku Riso Mwangi na ta uhoro uyu wa Maneo Kihonia. Uhoro wigi ati ni turathie Turkey ku ndikomba kumenya to ndio niku ni muguka kwirwo muruna witu niwe Kitijinjo ndari hakuhi na twakorwo tugiuka kana ndakorwo ngiuka nigetha ndimurugamirire na tugithie na mbere koguo ikarathi kana tega gutu nigetha tukorwo tugithie na mbere. Thengiu muno, karibu sana. Na ndinoka ndi wiki mwena uyu ungi ndina muthuri murata ndiuka ni muthuri kana ni mwanake ni ekwiyuga hecigo mundu ngira atiriri mundu ngira atiriri ni aciari maugire ati ni ekwiyuga ni mundu mugima athiete andu bathiete kuria riri ati oragia ati no kuhonirie agba mundu ngira atiriri mwana wanyu akoragwo gitumumu ithu bakiuga ithu kiria hindi na farisa imaroria ithu kiria tuwi mwana witu twamugire ki muciaria mutumumu uria muhonetie ni akumwira riu ohoro uria honire ni akumwira ni mundu mugima. Riu tutanagikinya hau uguo no subscribe nigetha na ushare video ino nigetha ikorwo igikinyira ucio no ciongi na nigetha uhoro uyu ukorwo ugiteithia ucio ungi ni horo wigie utauku wigie uhoro ni uria kuretwo wagite na itanakinya hau uguo gukuga wega niki gikoragwo gikiendekana ambogeithanie. Thank you. Uratunyitira uratuthikiriria uratwirorera ni ugejita Ken kana mugo ni ngwitika ndero kuyaria kwiyuga nikuo kwiyuga nikuo agalekuo ndi aganekuo niguo wega riguo handu ukinjugere kwiyuga na hata kuhitia taru ni hau ha atwitagwo mugodi kodi uyu no akiona nikio ndireyuga au die hau ha mugodi uyu ungejita Ken ri ni ngwitika ana mugo no ngwitika eni he muthuri njiriga kuigua kiuga ati etagwo Ng'ania tondu wetibwe ati ni itaga no mbwe ni yugaga mbwe itaga mbwe ni itaga niguo gutiukaga aya mbwe ni itaga riu kiuga ati nditaga ukiuga nditaga no hatiri handu witaga ni maliki ndauga ungejita hatiri handu mundu witaga aca ati njitagwo ati nditaga Mwangi witaga Mwangi ri we ni gwitwo witagwo tondu mbwe ni yo yita na ni mbwe ni yo yitaga tondu ikiraga kauga igikaya mukaire wayo riugaga mbwe uguo riu na igagikorwo yona andu magakiteithania nayo ukimita mbwe. Riu karibu sana thiini wa ndereti ino. Riu ri he kiuria tukoretwo kana kiuria gikoragwo ni oi hindi ya gukuheana uhoro oi he undu andu matangithii uguo he undu andu matanginyita ona gukorwo kwina andu aingi muno maraheana uhoro
Taru nĩ ahunjia nĩ aingĩ. Ahunjia nĩ aingĩ mũno. Ahunjia nĩ aingĩ. Aheani ũhoro nĩ aingĩ. No twathiĩ thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ Gatũrũme. Nĩ arahoya atĩ Ngai ongerere aruti wĩra tondũ nĩ anini. Wĩra nĩ mũingĩ. Nĩ aruti gũta? Nĩ aruti anyinyi yani. Rĩu angĩkorwo aruti nĩ anyinyi wĩra nĩguo mũingĩ. Na igũrũ gũkĩrĩ na ahunjia aingĩ. Nĩ kuonania ahunjia nĩ au? Nĩ kuonania matiraruta wĩra ũrĩa ũcio wĩ mũingĩ. Rĩu ũngĩkorwo atĩa wĩna ĩka ĩmwe na kwĩna aruti wĩra 50 na wĩna ĩka ĩmwe. Nĩ ĩka ĩmwe aruti wĩra 50 nĩ anini nĩ aingĩ mũno. Nĩ excess. Tondũ rĩu ũrabatara ona nginya no matemane na macembe makĩrĩma. Ingĩthira hau tondũ rĩrĩa twarĩmaga rĩrĩa twarĩmaga kũrĩmĩra tuge mbembe no thikũ ici ũguo. Ngona mĩĩrĩ nĩ yathũkire. Mĩĩrĩ nĩ yathũkire ona hinya rĩu ũkĩona hinya nĩ ta wathirire. Tondũ rĩrĩ ũngĩtua mũndũ nĩ onaga nĩ ũkũrĩma nĩ wari mũndũ nĩ arĩmaga mabuti merĩ nĩ mabuti ma 15 by 20. Rĩarĩ ũhoro wa Naikuru mabuti mathimagwo 15 by 20 na mũndũ nĩ arĩmaga merĩ na nĩ gũkorwo mũndũ arĩkia matatũ. Na nĩ 15 by 20 ũngĩthima ũguo ĩka ĩna mabuti 12 ĩka ĩmwe. Koguo no ĩka no ĩtukũrwo nĩ andũ atandatũ marĩmĩte merĩ. Ũcio ũngĩ ũkaigĩrĩra andũ 50 thĩinĩ. Nĩ kuonania ĩtigũtemithia icembe ũguo maumĩrĩte. Rĩu twĩna aruti a wĩra aingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ĩka ĩmwe wĩna andũ 50 ũcoke ũigue nĩ ũrahoya aruti a wĩra. Nĩ kuonania aruti acio 50 acio mathire mũgũnda kũrĩa story. Yani nĩ gwetha methire ha gũikara. Thaa ici ũguo twĩna andũ aingĩ nĩ gwetha nĩ wĩra wathũkire. Nĩ ngũkwĩra kwĩna thĩna tondũ mũndũ ahota gũkorwo rĩrĩ wĩra ũrĩa arutaga nĩ kũthũka wathũkire. Nĩ wĩra wathũkire. Akĩũrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Akiuga atĩ ethe mĩaramano. Akiona rĩu wĩra ũrĩa angĩruta nĩ ũhunjia. Na nĩkĩo ũrakora rĩrĩ nĩ ũndũ wa andũ othe rĩu me wĩra wathũka waku ũkanjia gwetha ũkuona alternative nĩ kũhunjia. Na ũmenye atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa kũheana ũhoro wa Ngai nĩguo mũritũ no nĩguo andũ aingĩ morĩire tondũ he ũrĩa waheanirwo ũkĩhana ta wahũtha. Wahũthĩire ha. Yani atĩrĩrĩ kũringana kĩhunjio kĩrĩa gĩkuo ũhoro ũcio nĩguo rĩu mũhũthũ. No tũngĩhunjia maya ũhoro ũhoro ũcio tiguo mũhũthũ. Yani ũhoro wĩgiĩ ũtũmwo nĩ mũritũ. Na niĩ kũringana na ũrĩa ngĩkoragwo ngĩcemania na andũ ngĩonaga kũiguithia mũndũ harĩa ma ngĩonaga nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno. Rĩu menye atĩrĩrĩ no already ta rĩu nĩ gwakinyire handũ o mũndũ nĩ mũhunjia wake. Nĩguo yani tene Ngai atũmaga gũkorwo kwĩna Isaya aikarangĩte kwĩna Ezekieli kwĩna Jeremia wanyita. No thaa ici ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũrakora kwĩna anabii 2,000 na matirauga ũndũ ũmwe. Nĩ kuona handũ ta handũ hegwĩtwo Ũthĩĩro harĩa Ũthĩĩro he roundabout ĩkoragwo ya gũthiĩ Kawangware Limuru na gũcoka town he gatara ke hau. Ndĩgwĩra atĩ kanitha kau ke kanitha iria niĩ hotete gũtara niĩ mwenyewe niĩ. Ndĩiguire andũ makiuga nĩ 400 no niĩ hotete gũtara nĩ makĩria. Ndakinyire 280 hau angĩ ndiathire na mbere. Atĩ nĩ kaĩria kanini. Nĩ kaĩria kahana tarĩ gatirĩ nyũmba cia gũkomborithia. Nĩ cicio rĩu cia mabati. Tiuga atĩrĩrĩ gatirĩ nyũmba yani mũndũ ikaraga. Nĩ kanitha theri. Aca nĩ karĩ tũnyũmba tũikaraga andũ na andũ marahũra biacara kũu. Tũtuka, hoteli, nĩ kũrĩ nginya tũrabu. Rĩu gũkĩgĩa ũhoro ũyũ ũkĩgĩa nduma atĩrĩrĩ. Mũnyui wa bangi
nera justify Aiguo. Taru munyui wa bangi na munyui wa thigara othe ti ndogo marameria tiga ina flavor tofauti no akora o ni arathekererwo no mundu ni ara justify mwena wake taru muri wa nguruwe no moke we ka era justify yani atiriri yani kihunjio gikorwo atiriri ni tore kwenda nyanyita yani kihunjio yani tugituika ruwe mundu ekaga kuringana na ali arona ni hagereire undu ungi ugwakorwo kwina kanitha cibangite raini uu ini uu kutumaga kugie church of my choice niguo na ndirori nyita wega church of my choice ni atiriri ni ndirathie kanitha ira fitina ni niguo na ndiroririo tire ra fitina ngai aca turamuririe atia ndiramuririe tondu ninju ikaraga githorairia 45 ndiramuria atiriri no thia kanitha agana uhana haro isabu ndamuria atiriri na ithu ndutiga kanitha 45 ciga nona uthiaga area niki aranjira hau niho ngoro yakwa ko iganire one koguo tuthia haria ngoro iganire haria utaraigua unyite wega thiko ici kanitha ithiagwo kana ngina mundu urathi muthigiti na haria ngoro yaiguete kuhinyiririka haria iganire ndomenya atiriri he munabii umwe waramikaga ati ne Jeremia ati maundu maria ugaga andu ni mamutuire kimene tondu no kumakoma umuthi uyu kanitha gutire gukumwo no gikumwo gathie tondu ni no menye kwina thina ugakorwo ni church of my choice we kanitha o thini wa kanitha gwe kanitha utange mundu wanja atangithie nyondo cienja naguo na kwenda agithie cienja ona muhujia mwire today you are very smart no ciothe cirauga no ngai atiri cia ngai nyita wega umuthi uyu nganyitwo guku ndithoma kanitha ino ngatharia ngoneka ni njoete mutumia fulani kuu ngaigatwo tare ndaigu ugithomera atiriri ati kuhiangana ruturiko anga tugutiri gongo na ringi ha andu hau thomagirwo thini wa Hebrania Hebrania ati gutiri gongo gutiri gongo na ringi ngatharite ni Hebrania ko ngariga riu ntuguthoma gutiri gongo na ringi riu kaiga andu makuingata na riri no horo wa ma ati gutiri kindu gutiri gongo no tigitie niguo ndiko nyita niguo wauma kanitha ni ndaigatwo guku ngakira mwena uyu ungi ngathie guku ngaugiririo tiri kuoneka mundu wa muoyo urorite ukarigwa ati haya hathi uguo niki uyu aya guku koguo itehitie guku njiheirie haha no ndiehirie haha ndiehitie tondu atiriri taruga muhiano ukirwo ndugatharie kwa muhiano ukirwo ndugatharie urero ndugatharie itura riri ni itura riri kana ni thi ngima urero ndugatharie muturire-ini waku eti thi ngima andu hothe uri andu hothe watura riu agikorwo ati ingitharia ndi Nairobi uthie Naikuru ndi sawa Naikuru akari wathiriri ngai aya kari magavana ati guku kwina thamuna ati guku ni kwa etagwo ate kada ino kada ino njigua ati akakiria kizungu mingi niguo njiguaga gitu wa Nairobi tiga nake Sakaja na hena ungi riu ati hena ngai ungi ki hena ngai ungi wana kuri Naikuru njigua ugitwo Nakuru girls twarumirwo ati Naikuru agaki riu uguo yani ugakorwo atiriri tari ngai irahana tera gai yani atiriri ukarigwa atiri tari ngai nyingi tondu wahota atia gukorwo ati watho wa daunira tuge kwa muhiano ndi
full gospel watho cio watho ndaumine na kũu ũguo KAG ndiumĩte KAG nĩ ngwamũkĩrwo ona ndũngĩrwo ona ũngĩthiĩ ũheane ho ti ũguo ona ndĩramũkĩrwo kwamũkĩrwo ra na ngaheo gaturwo akuona nĩ hahĩngĩcanu biũ koguo tũrarũĩra andũ matuĩke na nĩ thĩna ũrauma tũrarũĩra andũ matuĩke acirika Ngai kana acirika kanitha kana acirika itu au no thĩna ũroka tondũ korwo tũrarũĩra andũ matuĩke acirika Ngai mũndũ amera ũhĩtĩtie na kũria mũndũ aiye Nairobi ona Naikuru nĩ mwĩhia ona hihi Naikuru ũrĩa mwĩhia no tiguo kũrĩ mũndũ angĩhia KAG buru ndehĩtie nĩ horo ĩna kĩeha mũno tondũ wa rĩrĩ hakinyĩte handũ andũ magakorwo makĩona atĩ we ũrĩthia yani na ũrĩa ũrona tarĩ kwega ti ũrĩa Ngai agwathĩte kana ti ũrĩa mũtaratara wa Ngai nĩ ũrĩa we ũraigua yani ũraigua ngoro yaku ĩngĩhota gwĩka waigua nĩ gũthiĩ kũhunjĩria andũ mekage ũũ waigua nĩ gũthiĩ kũhunjĩria andũ maikarage ũũ tarũ na afu ngoria kĩũria angĩkorwo nĩ ngũrũ ikara haha thĩ hunjie gũtirĩ watho ndigana nyita angĩkorwo ngũikara thĩ haha hunjie gũtirĩ watho ndirakĩhunjia kĩ tabeto nyitane nyitane kĩ tũroiga gũtirĩ watho na twambe twĩcirie ũguo twambe twĩcirie rĩu gũtirĩ kĩ gũtirĩ watho ũrakĩhunjĩrio kĩ angĩkorwo no wĩke ũrĩa ũrona nĩ kwega nĩ wega ndigana nyita angĩkorwo no wĩke ũrĩa ũrona nĩ wega ũguo ũrona nĩ wega nĩkĩ ũrathiĩ gũkorwo ũcio ũngĩ na ũguo onaga nĩguo arathiĩ kũhunjĩrio nĩkĩ ndigana nyitana ũrĩa wonaga nĩ wega ũrĩa nyonaga nĩ wega kĩhunjio gĩkĩrĩ gĩakĩ agĩkorwo mũndũ arakĩona ũrĩa areka nĩ wega rĩ ndikuona he bata wa kĩhunjio ũmũthĩ ũyũ gũgĩkorwo atĩ kwĩragwo atĩ bũrũri ũtarĩ aheani a kĩrĩra ũtũraga ta thomera thimũ nĩ thimũ 28 28 ya thimũ thimũ 28 mũhari wa kerĩ ĩrauga atĩa thimũ 28 mũhari wa kerĩ ĩrauga atĩrĩrĩ bũrũri tondũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ ĩndĩ tondũ wa gũteithio nĩ andũ arĩa ataũku o arĩa mena ũmenyi no ũtũre ũkindĩirie koguo atĩrĩrĩ ta rĩu tũrore thĩinĩ wa sector ya ũhoro wĩgiĩ ũheani ũhoro ũngĩona kwĩna tũmĩgambo tũingĩ twa ũhoro ũtahanaine tondũ menya atĩrĩrĩ ĩrotuĩka mĩgambo mĩingĩ ũmũthĩ ingiuga ndĩ gũkũ ingiuga gũtikaiywo ũngĩ enyire uge gũtikaiywo ũngĩ Mũrang'a uge gũtikaiywo Nyahururu uge gũtikaiywo Nyandarua uge gũtikaiywo ũcio nĩ mũgambo ũmwe nĩ mũgambo ũmwe mĩgambo ĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ onokorwo tũikarĩte nawe haha niĩ njuge gũtikarĩo ngũrũwe uge ĩrĩo ĩyo nĩ mĩgambo ĩrĩ thaa ici ũguo twĩna mĩgambo ĩno mĩingĩ thĩinĩ wa ndini twĩna mĩgambo ĩno mĩingĩ na thĩinĩ wa ũteti twĩna mĩgambo mĩingĩ na yothe ndĩraria ũndũ ũmwe na ta rĩu na ndanauga he roho ũkoragwo wĩho thĩinĩ wa ũteti na thĩinĩ wa ndini nĩ kũrĩ roho ũkoragwo wĩho ta rĩu kwa mũhiano kanyamũ karatiredi thaa ici nani kandeno kĩrĩa kandeno rauma njuĩrĩ kandeno ĩramunyũka njũĩ kandeno rauma njuĩrĩ ndĩronire kanyamũ karerwo atĩrĩrĩ
amefanya ile kitu tena. Kitu gani ile? Ile kadi kitu ate amefanya Ile kitu amezoea. Ile kitu amefanya. Ile amezoea kufanya. Ile ate has done it again. Ndio ate ate o wiki ate o wiki ate ni organize o wiki andũ ngiri ĩmwe nĩ mariumaga Kenya bathi kũruta ate na passport ĩrĩ na wiki Ngiri ya wiki. Iri passport iriumaga wiki ngiri ĩmwe Magathi na nja. na magathiĩ na nja andũ ngiri ĩmwe o wiki. Tarĩ kĩkĩũru. Koguo tarĩ kĩkĩũru na Kenya. No na wiki mweri ĩmwe andũ ngiri 4 marĩkorwo mekĩre atĩa Nginya wĩkorwo matarĩ gũkũ. Ko bathiĩte yani gũthiĩ wĩra already nĩethete mawĩra Ja bũrũri. Kai Kenya rĩu no igua atĩrĩrĩ ũrĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ passport yo ndiumaga na wiki no nĩ gwathondekwo atĩ no rĩu atĩrĩrĩ nĩ gwathondekwo andũ ngiri nyita wega andũ ngiri nĩ mariumaga no passport ndiumaga na wiki no rĩu ũguo nĩ athondeka ciuma agĩcoka gũthikara ngori ũhoro ũcio agwe aca media nĩ mũrahĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ kuma njoguo wanyita rĩtwa rĩrĩ kwa mũhiano kĩrua atĩ he kĩndũ kĩerĩtwo atĩ nĩ gakagũa tuĩka rĩrĩ korari ũhoro wa Kameko rari ũhoro wa Kameko ndĩrarikana kaũndũ ta kau atĩ nĩ gũcuka atĩ tacukisha thĩinĩ wa ũteti nĩ kũrĩ roho wa maheni nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩanaga rĩu na kwĩ mũndũ ũraugĩrĩria hau twĩkuo kwĩ mũndũ ũraugĩrĩria nĩ sawa ndigaranyita thĩinĩ wa ndini o taguo nĩ harĩ kĩũndũ kĩho ta rĩu njĩrĩgĩte gũthiĩ kĩhĩtũka ũguo handũ ũguo na andũ maitherũ na andũ matithikagĩrĩria na andũ matithikagĩrĩria no reke ngwĩre na he ũndũ ũmwe wahandĩkire kũinĩtwo ũguo kĩgoco kũinĩtwo ũguo kĩburi hũrĩtwo ũguo thitima ikĩũra we nĩmegũthiĩ na mbere kũina tondũ makĩrĩ na mũgambo na hĩ mũgambo rĩrĩa wathire ũguo rĩu gũtarĩ keyboard ũguo anga andũ matikorwo makĩina kĩndũ andũ matikorwo makĩina ũndũ ũmwe na twĩ sawa yani nĩ ta itherũ rĩrĩa ithako rĩrĩ kũraingĩrire cukuru ici tũthomaga na ti njega kĩrĩa nĩ gĩkagĩrwo kĩmwe Kenya ng'ima kagĩtiĩkagwo kĩmwe kĩrĩa main kĩrĩa kĩa mũico gĩkagwo kĩmwe gĩkorwo gĩkĩ no rĩu rĩrĩa tũhanaga atĩrĩrĩ tam finally tukona yani tukamakĩrwo na njata tofauti tondũ atĩrĩrĩ mũndũ wa kanitha wa Ngai mũndũ anjendekera nguo ikinyĩte ũguo gĩtambaya ũguo wenda kũnjĩra atĩrĩrĩ ingĩmakĩra mũndũ anja icio iria mahũthagĩra mangĩmakĩra mũndũ wa Full Gospel no aneke atĩ no ahĩtũke kana wa ACK ta rĩu kũrĩa atĩrĩrĩ Messianic Church of God angĩmakĩra na angĩmakĩra mũndũ wa ACK nĩ ta devil worshiper korwo agĩthaka rĩu atĩrĩrĩ na rĩu no yo athiĩte muoyo-inĩ no yo rĩu athiĩte kuo no rĩu twatua kwaria andũ monaga nĩ ithuĩ twĩrahĩtia ona ngĩrĩa ũcemania na mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ũroiga ũguo nĩkĩ na nĩ already wakĩte kanitha harĩa ũguo no yo agaka harĩa ũguo wĩ mwago rĩu ndĩ hana tani ndoka kũrehe ngũĩ na nĩ already mwĩ kando twĩrĩga gũcemania na mũndũ ngacemania na mũhunjia akĩnjĩra he conversation yarĩ ho matiakoragwo makĩiguana na mũndũ wĩho
Mundu cio thia kanitha muna nake muhunjia no kanitha muno ndigotira ngikimagweta. No ndakinyira uhoro ucio muno ri. Ngigua uhoro ucio no akoretwo githie ngina spiritual ngirwo. Tari ule kanitha roho wa guko tagikigwa na roho wa kuu kwao. Na riu moyo ni uriku? Moyo ni umwe no umwe. Atia Kirikanio no igikimwe githomago. Arabu wi hena undu ungitiga uguo. Riu reke ngwire riu haria gukwiraga. Riu ngethi uguo mihango-ini yakwa ri. Hero bari na gwatiriri. Akeriganirwo ni mawira mothe baria toire arutaga. Buru Acha ndirowe. Kuruta ndaimono na kuhonia cionje thiini wa ritwa riu ukira. Riu reke gikwire. Andu mainite atia bahurithĩtie rwĩmbo. Kuhonia ndaimono na kuruta cionje thiini. Riu aya. Ate? Kuhonia ndaimono na kuruta si. koguo nicio nje ciuragwo ndaimono cienge atia cokio na muthii no rwiri ni kanitha wa kiro aboti kanitha wa kiro ni rumbo kwari rwaki na bathikiriria ukarigwa atiriri thina ni atiriri andu matiraigua uria maraina aca ko ebata ni karwimbo gacike andu magwe. Arabu wi ukirikia rwimbo ruguo ukaje kwa sala hosabala resa rubala sala uguo reke ngwire ndimenya mara iyo nyita ngwire ngwire uhoro ke ngwire uhoro ni uhoro yumaga ku tondu he muruga atiriri ati mugina kigoco ya ndimugo ati hi ukaigua andu manja kwaria tiro hokoragwo kiaria aca ni kuhuma teka uguo urika uguo kaundu kamwe mundu atenyere handu utenyere handu agathio mwariria waje oriri aruga monje kumwariria igwe kande kwaria te unjira tiriri kana ni kuine kuinaga kande kwaria ndu mwana mundu uria wira kiria ai ho na yuko kwa sabi riu uria tondu ri ati ni kuri maundu ma kiroho akanja gwika atia kabla kufogo afoga ndu makanja kuga atiriri na ni ruo ruthiomi ruria rwaritio ni Isaya uhoro wigie ruthiomi rwa rungathio Isaia 33:19 Isaia ni Isaia kana ni Jeremia Isaia 33:19 andu arungathio Isaia 33:19 rauga atiriri ndugacoka kuona andu arungathio acio mathiomaga thiini thiomi acio mathiomaga thiomi iri hinya utangicimenya na magatondoira na mwaririe uria utangihota kuigua koguo atiriri andu arungathio niguo maragia ki ruthiomi rwi none of above tiki China tiki Nandi tiki Githii tiki Jaruo tiki Kuyu mundu agithio mai taru kanitha twi guku turi agikuyu guothe noja kuga basikiri baba Jeri niki kiuru niki wajia riu ithuothe turi agikuyu ati ni wajia kwaririo ni ndoroho iti atwariri ithu tutiraigua turakirigua ruge yaku ruge ituhe horo direct nyamu ici matindaga magicokera tondu he andu njuĩ macokagira rũthiomi fulani matindaga maki tari kwandika andi tari kwandika riu he mundu ngithikara uguo ndaiguire mundu auga era muhunjia atiriri he muhunjia nyandikira uira ungi tondu ria ndinaguo ni ndutite miaka 5 koguo mundu uyu ndarutaga uira wa ngoro ona uira ukiruta uyu mararuta ati uira uyu acokerete miaka 5 riu arenda uira ungi mweru nyandikira ungi koguo ko ngina weka undu gabange na no undu uyu wothe uraumana na mundu areka kuringana na uri arona
Kwega. Taru horo ndo cio marahura thiomi. Thiomi cia mai ni ciguikaga act igiri. Kuria tumo namba cia maguru-ini. Act igiri haha namba cia maguru-ini ni Aya. 1 2 3 4. Ehe. Cio namba cia maguru. Atumo igiri. Ehe. Ambĩrĩrie ĩmwe. Ikoiga atia? Na muthenya wa Bende Gothito Nĩ kuga muthenya wa gĩathĩ gĩa ciumia. Nĩguo metaga na Gĩthũngũ Pentecostal. Nĩyo gĩathĩ gĩa ciumia. Gĩathĩ gĩa ciumia. Rũthiomi rũtaũku rĩu. Nĩ ũrĩa twataraga rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũbatiĩ gũtara rĩrĩ. Kuma gĩathĩ gĩa Bathaka gĩathira ũgatara ciumia mũgwanja. Ciumia mũgwanja. Njihũru. Thabato mũgwanja. Muthenya ũyũ ũngĩ wa Sunday ũgakorwo wĩ muthenya wa Pentecostal. Nikio rĩu ĩgĩtagwo gĩathĩ gĩa ciumia tondũ nĩ ciumia ũtaraga. Rĩu nĩ nakĩo kuga ũguo na kĩruga kĩu kauga Pentecostal. No na Gĩkũyũ rĩu ũngĩtua gũtarĩria wega nĩ gĩathĩ gĩa ciumia. Gĩathĩ gĩa ciumia tũthiĩ na mbere. Na gĩathĩ gĩa ciumia gĩkũngũyagĩrwo nĩkĩ? Nĩguo muthenya ũrĩa Ngai agĩikũrũkire akĩheana maathani na noguo muthenya ũrĩa rohokire. Naguo. Tũthiĩ na mbere. Na muthenya wa Bende Gothito rĩ wakinya rĩ acio othe magĩkorwo marĩ handũ hamwe na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhahũkania ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikarĩte thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ citariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte. Nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru magĩtĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Makĩanjia gũthiomia thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Thiomi irĩkũ? Tũthiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo rĩ andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhangaiga tondũ o mũndũ nĩ kũgega. Kũhangaiga nĩ kũgega. Rĩrĩa nĩ kũrigwo heia. Kwani nĩ mahuot? Makĩhangaiga tondũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Andũ aya magĩthioma o mũndũ aiguaga rũthiomi rwake kũha. Nĩ rũiguĩkaga rũtiguĩkaga? Nĩ rũiguĩkaga o mũndũ kana wĩ wa na gũkũ kana wĩ wa na gũkũ. He mũndũ ũhotithĩtio nĩ Roho araria ũguo kwanyu. Tathiĩ na mbere. Nao othe makĩmaka makĩgegeara makĩrana atĩrĩ githĩ aya othe mararia ti a Galili? Nao makĩaria rĩ nĩkĩĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ? Koguo o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo. Koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ ruga ya mama. O mũndũ araigua ruga ya mama handũ hau ũgĩthiomo. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtaraigua kana arauga. Gũtirĩ baiskeli ya Baba Jerry, Santa Birakeria kana ate sidiria fulani. Gũtirĩ ndĩkara nyita. Yegua. Kana hau he andũ tũrataũra. Icio citaũrĩte ũndũ nĩ gũthoma tũrathoma. Ũrĩa gwathi na ndiũĩ kana harĩa hagĩthomagwo. Gũciria he harĩa mathomaga. He handũ na hau mathomaga. No ngaugire haha kĩanda Ngai kũndũ he kũndũ gũthomagwo. Rĩu rĩ gacoka thimo. Tũcoke thimo. Namba cia magũrũ-inĩ. Namba cia magũrũ nĩ 790 kĩ? Nĩ 760 7 790
4 780 Kituthome 760. 760 760 Ndio gathia. Thimo ithatu. Tambĩrĩria ĩmwe. Tathoma ithano. Tambĩrĩria ithano. Ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. Wĩhokage. Wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe. Ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene. Rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrathiĩ kanitha ĩrĩa Rafiti. No nĩ thimo ĩratwĩra atĩrĩrĩ tũtige gwĩkaga ũguo. Gwĩtwara na mbuguĩro itũ harĩa ũrona ta hagĩrĩire. Tũbatiĩ gũthiĩ na watho wa Ngai. Watho wa Ngai. Either tũigue nĩ mũritũ, either tũhihinye, yani tũwĩtĩkĩre ũguo hana. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ angĩkorwo ũrerwo atĩ tiga gwĩkĩra ũũ, tiga gwĩka ũũ, yani tigua kuona atĩrĩrĩ tiga kũ-bend. Tondũ ũmenye kũ-bend kũu nĩguo kumĩte injiti ici ciothe. Hau ũra-bend nĩ harĩa ũrona ta hagĩrĩire nawe yani. Nĩgetha na watho ũyũ waheanirwo nĩ Ngai, Ngai ũrĩa mũmbi wa mũndũ. Nĩguo. Watho ũrĩa waheirwo ng'ombe ndĩrĩ auna. Ona ndirĩ ndona ngui ĩkĩhaimba ngui. Ya mũtumia ya gĩke. Na njamba ndirĩ ndona ũguo. Kũu nĩ kũmaanisha ona nyamũ itirĩ ciauna watho wacio. No ha mũndũ nĩ rwakora ng'ombe ĩrĩte nyama. Ndirĩ ndakora. No mũndũ arabu Ngai na nĩ watho ũyũ ũkoragwo kũgitĩra mũndũ. Watho ũyũ ũkoragwo wa kũgitĩra mũndũ. Maugaga nĩ kũritũhĩrio mũtũrĩre. Rĩu mũndũ akanjia gũikara ũrĩa kwenda. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ nĩ haha haritũ kwanza. Nĩndĩracemanirie na mũndũ mũthenya wa ira. Tũragĩa na gĩikaro nake na aranjĩra atĩ ha watho nĩ twakũrirwo. Watho ũcio tũrarĩrĩria haha ũmũthĩ ũyũ rĩ kana ha tũrĩrwo tũtige twarĩ na mbuguĩro itũ rĩ. Mũndũ ũcio aranjĩra ha watho Gatũrũme nĩ agĩũkire na nĩkĩ agĩkuire. Nĩgetha akorwo agĩtũhũthahũthĩria kana anine mohoro ũcio ma watho. Na aranjĩra we ndarĩ rungu rwa watho, rungu rwa neema. Ndĩrakĩmũririe kana nĩ aiyaga kana nĩ agĩtharagia. Aranjĩra aca ndekaga mau mothe. Ndĩramũria kwaga gũkũiya nĩ gwĩka atĩ nĩ watho. Watho wao wa Ngai. Nĩgĩ ndĩragĩtwĩra haha nĩ andũ makiuga kaingĩ andũ mauga watho nĩ wathirire ti ndũkagia ndũkĩke atĩ mathani ma Ngai nĩmo andũ makorwo makĩenda kũũrĩra. Marĩrĩ ma Ngai na mũndũ. Maya mana ma mbere. Mau nĩmo andũ marendaga kũũrĩra. Kĩhengere kĩa mbere. Ĩni. Mau nĩmo mendaga kũũrĩra. Tondũ rĩrĩ ũngĩũria mũndũ no wende kũhenio ndarenda. No wende kũiywo ndarenda. No wende kũũragwo ndarenda. Ndĩgora nyita. Okay. Nĩ wega gũtĩĩa mami na baba. Nĩ wega gũtĩĩa thabatũ. Maũndũ macio ona mũndũ ũcio tũraragia nake ira rĩ. Nĩ wa kiumia. Nĩ wa mũthenya wake. Nĩ wa mũthenya wa kiumia. No kiumia kĩu rĩ. Athire kanitha kũu kwĩraga arathire. Aroka handũ tũrarĩka wĩra. Sunday. Aroka. Ndagĩrigwo atĩrĩrĩ kaya gĩtagwo kau atĩ arĩa athani ũrĩa rĩkĩmwĩrĩte. Agĩkorwo nĩ wa kiumia. Rĩu no igua atĩrĩrĩ mathani nĩ makoragwo mendaga kũũrĩrwo. Tete mũndũ arakwĩra atĩ watho nĩ wathirire nĩkĩ nĩgetha ndũkagerie kũgweta kĩndũ ta thabatũ mbere yake hau. Mũhĩndĩ nĩ maruga nĩ kũnyihĩ. Arabu mũndũ nje gũkũria atĩrĩrĩ ta rĩu wĩ mwathĩki. Igua ũrĩa kwĩragwo. Igua anjũririe. Ta rĩu nĩ ũhĩtagia. Ni aranjũririe kĩũria direct atĩ ka gwitũ guothe tũrĩ aruu.
Ngucia mundu ucio onete ta anjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ambagia kũhunjia Jerusalemu, aranjĩra Jerusalemu na rĩtwa rĩngĩ rĩ nĩ hau hao nja nĩ ũcio mwĩnake ndakĩmwĩra tũkĩrĩ nawe haha nĩwe nyambĩrĩirie aranjĩra camba ũtigane nani gwaku nĩ mawatho mau nĩ mathekeirwo kamwĩra ĩ nĩ mathekeirwo ndĩrakĩmũria kĩũria kĩhũthũ ndĩrakĩmũria Gatũrũme ũrakiuga nĩ agĩkuire rĩ Gatũrũme nĩũrakĩmenya nĩ aruithirio na ena thikũ 8 hau nĩ tũrahanire ta tũkũnyitanĩra nyundo nĩkĩ nĩ kũmwĩra ũhoro wa thikũ 8 kana ũhoro wa mĩtaratara ya Ngai tondũ nĩ andutĩire ibuku nĩ Galatia aranjĩra atĩ ũrĩa wetirwo hana rĩ Korinitho ũrĩa wetirwo hana rĩ ũikare gĩthemba kĩrĩkũ ũikare gĩthemba kĩu no rĩu ngoria atĩrĩrĩ Gatũrũme ũrauga wĩ under the grace nayo Galatia ĩrakiuga atĩ mũndũ ũrĩa arauga mũndũ ũrĩa arugĩte ahingie watho wothe ndiye mwena ũrĩkũ ndarigire mũno tondũ atĩrĩrĩ yauga atĩrĩrĩ wetĩkĩra kũrua ũhingie kĩ ahingie watho wothe na rĩu nĩ ehana atĩa we aranjĩrire atĩrĩrĩ ndarĩ mũkombo wa kĩrĩ wa watho ndarĩ na ũkombo ũcio erungu rwa tha cia Ngai na rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo na ũmũthĩ yani nĩ kwĩrĩithia twĩrĩithagia tondũ ngĩkũria atĩrĩ nĩu nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ ndarĩ thĩ wa watho wikarangĩte nĩ arahunjia tondũ atĩrĩrĩ mũndũ ndarenda tarĩu kwa mũhiano we nĩwe mũndũ ũrĩa hunjagia watho no nyite wega mũndũ ũrĩa hunjagia watho nĩwe na right ya kwĩra ũrĩa ũngĩ ũcio hunjagia kĩrĩa no mũndũ hunjagia neema mũndũ ũrahunjia neema nĩ kuuga gũtirĩ mũndũ ũhĩtĩte yani ũguo mũndũ areke sava mũndũ ũcio tondũ atĩrĩrĩ ndigwĩciria rĩu ũngĩgakũiya nĩ mehia atĩ rĩu akorwo atĩ rĩu atĩ nĩ ũgatuĩrwo tondũ iyaga no kũhoteke ũngĩtuĩra tondũ iyaga rĩu yani atĩrĩrĩ kũringana nake tondũ ithuĩ mũndũ nĩ agĩtuĩka wa watho nĩ ũgathitwo tondũ ndwaiyire nĩ Ngai nĩguo arageria kũmaanisha atĩ nĩ ũgathitwo yani no wĩrwo atĩ tondũ atharirie atĩ rĩu we ũrahĩra harĩa atĩ andũ arĩa matathariri marahĩra harĩa aca tiga bokiuge atĩrĩrĩ kĩnengere itha ici kĩnengere itha ici ũguo kĩngĩone muoyo ũguo icio tarenda kũmaanisha ni kĩrĩa watho nĩ ũkombo ĩni no rĩu atĩrĩrĩ kũhingia kũhingia ningĩ ndũngĩtuĩka atĩ nĩ wahia nĩ ũndũ wa kũhingia nĩguo koguo mũndũ ũrĩa wĩna right ya kwaria ũhoro ũyũ nĩ ũrĩa ũrauga watho nĩ kũrĩ tondũ ũngĩkorwo ũkiuga watho gũtirĩ ũrahunjĩria kĩ neema ũrakĩmĩhunjia atĩa atakwĩra ũranginyĩria neema ĩyo no rĩndĩ Jesũ nĩ akuire angĩkorwo akuire nĩgetha tũkinyĩrie neema already neema ndĩranginyĩra nĩ ũrabatara neema ĩyo nĩ ũrabatara gũtindĩkwo no ndigwo mũno kĩrĩa mũndũ agĩkorwo akĩhunjia agĩkorwo ndarahunjia watho tondũ atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩa Johana akĩandĩka New Testament ĩno ta rĩu he andũ njĩrĩga kũria atĩ kwĩhia nĩkĩ ũhia nĩ kũhagarara watho we ũndũ ũcio aranjĩrire atĩa nĩ kwaga gwĩtĩkia kwĩhia nĩ kwaga gwĩtĩkia ĩni na kwĩtĩkia nĩ waganu ta nĩ tũrore marũa ma Johana 3:4 ĩrakiuga mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho kwĩhia rĩ nĩguo kũrega watho nayo nĩ New Testament no ndĩrĩu atĩ kwĩhia nĩ kwaga gwĩtĩkia na mũndũ ũcio ngina ũngĩmũria kiugo kwĩhia nĩ mũndũ ũcio na ndĩramũragia ciũria akahana ta arenda kwĩji justify tondũ ndĩramũragia ciũria direct akaga kũnjokeria akahungahungũra ũguo no mabuku marĩa arandutagĩra rĩ nĩ thawani nĩ thawani
Na njĩra atĩrĩrĩ. He bata ũrĩkũ ũngĩthome Bible ĩkorwo ndĩracagũra marĩa mega na marĩa moru. Bible ĩno kĩrĩ kuga mabuku maingĩ me hamwe. Rĩu ndĩramu Rĩu nĩ harĩa twambirie, harĩa hareteire, harĩa hareheire thĩna nĩ haha. Atĩ ibuku rĩa Ngai. ibuku rĩa Ngai. Ibuku rĩa Ngai na rĩrĩ rĩaku. Njoke njikũrũke haha kĩrĩa. Njoke njikũrũke haha nyama kĩmangũre. Hau nĩho thĩna wekire atĩa? Hau nĩho thĩna waingĩrĩire. Rĩu rĩ, twacoka thimũ-inĩ ĩyo 26 28-26. Namba cia magũrũ nĩ 7 28-26 rĩ. Nĩ 795, 794. 28-26 ĩkauga atĩrĩ 795 namba cia magũrũ-inĩ. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ nakũ rĩu? Magũrũ-inĩ na gũkũ? Magũrũ-inĩ nĩ mwena ũyũ. Nĩ ya Gĩthwaĩri ĩkoragwo na namba cia mĩtwe-inĩ. Gĩthwaĩri ĩkoragwo na haha ũguo. Mĩtwe-inĩ, cikoragwo cia mĩtwe-inĩ. Namba ya magũrũ-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ rĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ rĩ nĩ 795. 28-26 ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩhokaga ngoro yake mwene nĩ kĩrimũ. That means ũũ tũrahĩtũkana, we ũgĩthiĩ ĩno, we ũgĩthiĩ kanitha ĩno, we ũgĩthiĩ wĩtĩkio-inĩ ũyũ, twĩrĩ irimũ. Tondũ tũtirathiĩ, thiĩ na mbere. No ũrĩa wĩtwaraga na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ arĩ hatũragwo. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtwaraga na ũũgĩ wa ma, yani tũtige gũthiĩ ũrĩa wĩtwaraga na mbuguĩro yake nĩ kĩrimũ, no ũrĩa ũtwaraga na ũũgĩ wa ma ũcio nĩ arĩkaga atĩa? Nĩ arĩ hatũragwo. Ũũgĩ wa ma nĩ ũrĩkũ? Ta thoma ibuku rĩa Joshua 1:7-8. Nĩgetha tũkorwo rĩrĩ. Joshua 1:8 namba cia magũrũ-inĩ. Namba cia magũrũ-inĩ no hau 263. 1:8 rauga atĩrĩrĩ, ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku. Rĩtirĩ ibuku rĩa watho. Joshua ndarĩ na Bibilia. Joshua arĩ na Torati. Na nĩ ibuku rĩa watho. Nĩguo? Gũtiarĩ Isaya. Tĩ Jesũ agabitanga Paũlũ agau. Aca. Andũ macio matiandĩkĩtwo, matiarĩ ho thĩinĩ wa Bibilia. Ĩrauga atĩrĩrĩ, 1:7-8. Katambĩrĩria 8. Ciugo cia ibuku rĩrĩ. Aje mũgwanja kana 8? Mũgwanja ndoragatiga tũrathoma Joshua 1:8. Joshua 1:7. Twambĩrĩrie mũgwanja. Aje mũgwanja ndogaga. Wewe ndio ũranjia mũgwanja ũcoke aranjia 8 ũcoke ũthome mũgwanja. No rĩrĩ. We gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Nĩ rĩrĩ, mwena wa ũrĩo na wa ũmotho nĩ kĩ? Ti ũũ. Ti ritara rĩũ. Nĩ rĩrĩ. Nĩ gwĩka ũndũ, nĩ kuna wa, yani nĩ kũbendi watho wĩteithie. Kana wĩteithũre. Nĩguo nĩ ma. Ndĩna ikuru njũkĩte. Nĩgetha mũndũ ũcio ndagathiĩ. Nĩ niĩ njũkĩte na wikarĩte hau thĩinĩ kai. Ndũrekemera. Ũkamerangia cai. Nĩ ma, hau nĩ wathiĩ ũmotho na ũrĩo. Ngai ngwendete. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mathĩna maku wĩnamo ma mwĩrĩ. Nĩ mahenya-inĩ.
Atiri wendo athĩnjĩrire wa bedi ukau bedi nigetha wĩgethe athĩnjĩrire Johana no nĩ tũgũcokaga Johana wendo ũrĩkũ Johana Elijah Johana Elijah nĩ tũkwaria ũhoro wake no tũtinjĩra ici haya ndũkanagarũrũke mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho ũtige nigetha ũgĩage na kana rĩu ũgakora rĩrĩ iga rĩa ratiritire kinyu kiro iga rĩa ratiri no wang'urire harĩa gĩkwĩre ta rĩu reke gĩkwĩre handũ ndendagia kuga handũ ndĩ twendagia andũ ũguo tũkoretwo tũkiuna watho na njĩra nene mũno Tiatĩ tũkoretwo tũkũrĩte atĩ tũkĩbuata watho nĩ kũmenya atĩ gũcoka twacokire nĩ kũmenya mũthuri toyũ wĩ haha agĩkũhe karũgano no nguona anga we ndũrĩ wehia mũthuri ũyũ athũkagia ciana ciene tũthiĩ ũrĩa mendaga wathe tũthiĩ nĩguo no rĩu rĩ aruta wĩra wa gũthũkia ciana ciene citage rũta tũtige na ũhoro ũcio tũthiĩ nĩ gũcoka nĩkĩo twĩ haha na tũtiko atĩrĩrĩ gũcoka nĩ ũritũ ũtakĩrĩ ũndũ mũhũthũ ta gũcoka tondũ wa rĩrĩ ona gũcoka gũkĩrĩ cama arabu rĩrĩ nĩ twaroraga tũkona kuna watho nĩ kũritũ kuna watho nĩ kĩndũ yani nginya ũngĩrĩhĩra goro mũno nĩgetha une na ndanakorwo ngiuna watho wega Ngai niĩ gĩkĩrĩ niĩ ndakwĩraga niĩ gĩkĩrĩ tarĩu niĩ ndĩ bendi watho nĩgetha mwena wa ũmotho tarĩu niĩ ngĩrĩ ndakorwo rĩrĩ kĩambĩrĩria kenda nĩndirikana handũ ndarutaga wĩra ingĩhingũrire mũrango wa thutha nyita wega ingĩhingũrire mũrango wa thutha kwarĩ mbucĩrĩ yarĩ mbucĩrĩ na nĩendagio mĩtura nĩndarehekĩte ũguo ami mĩaka ndũmĩre rĩu reke ngwĩre ũrĩa kũrĩ mĩaka Bibilia ĩkoragwo ĩno exactly no nĩ nini nĩ ĩno exactly Bibilia yaiyĩirwo kanitha yaiyĩirwo kanitha nyita wega Bibilia igana atĩa ũguo Bibilia iho nini ũguo no nĩ ĩno exactly nĩ kũnyihĩtio maandĩko no nĩ ĩno ĩkĩ yakorwo ĩ size nini nĩkiuga ndarona maandĩko marĩkũ rĩu mami ena kũrĩa ũguo mũciĩ akĩnjĩra ndĩmũgũrĩre Bibilia nene na akĩndũmĩra kau atĩ kau ũguo nĩko nyone amenye example ya karĩa atarona ndĩmũgũrĩre ĩrĩa kuo rĩu gaka ngĩtigwo rĩu ndangĩgĩthiĩ nako ngĩtigwo naka rĩu Bibilia gaka ũguo ndarora ngĩndonete rĩrĩ ndonete rĩandĩko rĩa kũrĩaga tũhũ Genesis kenda nĩ ngirĩtie kũrĩa indo cina thakame ndenda kuuga atĩ ndũ matigeciria atĩ mũndũ akorete ũguo atĩ abuata watho te kume mwana niĩ mami ndakora mami akiuna watho rĩu ingĩabuatĩire kũ nĩ ndakora mami akiuna rĩu nĩ ndirikanaga ndoyaga Bibilia ngoka hingũrĩte yo ngarũgama harĩa igũrũ ngauga Genesis kenda rĩu ndamenyete rita rĩa mbere nake Ngai akiuga atĩrĩ indo iria mũtarĩrĩa nĩ iria citina thakame kĩo nĩ wakwĩra ũguo rĩu nĩ ũrĩa ũrendia nĩkĩo ũrenda atinia tinangia we pastor iria pastor karathomithia andũ tinia pastor gatinĩrio wa bote mũtura aya irio cina thakame iti nĩ kĩrĩa
thakame ndakĩbatie kũruga thakame nĩma thakame kĩrĩa horohio rĩu nĩ mũturi ũrĩa wĩna kĩ nyingĩ nĩ thakame wĩna thakame ũgakĩruganio ũguo na tũnyama tũtinangĩtio ũkaruganio ũgatikindĩrwo rĩu ngatinĩrio wakĩ rĩu tani na thikũ ta ĩmwe kana thikũ igĩrĩ ngabataha ngathi ngarũgama mũrango igũrũ kĩambĩrĩria we atiga wana ũgokaga direct rĩrĩa njĩraga ndokaga nayo ndokaga na bibilia ndakarũge tondũ arũga rĩu nĩ ngũthoma ndatũga gai yani tũratheka na nĩkĩrĩa nĩ thĩna ta imagine yani nĩ kwĩre mau nĩ mahĩtia marĩa ndĩndona yani mahĩtia marĩa ndĩndona live nona mahĩtia marĩa live ndĩrona nĩma haha nĩ gũthaka imagine ũrathoma harĩa ũkwendaga gũthoma ũgatinĩrio kĩrĩa ũkwendaga kũgiria rĩu ũkahorera ũkamba ũkahongo nĩ ta kũhongo wa hongo ngahongo no rĩu atĩrĩrĩ wa mbere niĩ maũndũ maya ngĩka ũguo ndauga atĩrĩrĩ aca niĩ ndirĩ mũhono niĩ ndirĩ sawa niĩ ndĩramenya niĩ ndirĩ mũhono ene ndiarĩ na rĩrĩ atĩ justification niĩ ndiguaga nĩ wega rĩu thĩna ũrĩa wakoragwo atĩrĩrĩ arata akwa arĩa makoragwo kanitha ingĩtinire mũthuro ũguo ciuge njĩkĩrĩrwo gabakũri tondũ nĩngũoywo ndĩwĩkĩre karatathi kana ndĩwĩkĩre gathani thiĩ ngĩrĩaga ũguo nĩ ũngĩona mũndũ rĩu wa kanitha ararĩa ũndũ ũcio nĩ wanganjaga mũno na nĩ moyo niĩ ndĩramenya ndĩrarĩa tondũ ndirĩ mũhonoku niĩ ndĩramenya ũguo niĩ ndĩramenya ndĩ wakĩ niĩ ndĩ njũrĩte wa dunia no nĩ tũrarĩa na andũ aya mũndũ ũtongoragia kĩgoco twĩ nake haha ũkarigwo nũ mwega rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ rĩu koguo no niĩ ngĩthiĩ kuga atĩ rĩu ndatiga no ndingĩrĩa mũtura kwanza rĩu ingĩkora mũhunjia akĩrĩa njĩra kanitha ĩyo nĩ ngũthoma kana ndĩkũrema we ũgũthiĩ atĩ we nĩ ngũremwo ndĩkũrema tondũ atĩrĩrĩ ngĩkorwo ndĩrarĩaga tene rĩu na he andũ ndĩrathomaga rĩu handũ hau ũngĩthomera atĩ ũnjĩre atĩ nĩ wega rĩu kũrĩa rĩu kuma rĩrĩa ndaugire atĩ nĩ ndatiga ndirarĩa mũtura wa thakame ndirĩ ndarĩa athoma 1821 nĩ ndoĩ rĩu rĩrĩa mũndũ ngĩkinya rĩu ngiuga ndigũcoka kwĩhia nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrehia nĩ ndĩramenya wega biũ nĩ ndĩrehia mũhonoku ĩni rĩu kuma rĩrĩa ndaugire atĩ rĩu kuma mũthuri ũcio ndirenda kwĩhia rĩngĩ ndirĩ ndarĩa mũtura ũrĩkũ no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ arĩa maugaga matirehia twarĩaga nao no he rĩu ndĩrabataga gũtukanĩrwo atĩrĩrĩ no he mũtura ũngĩrĩo ĩni rĩu ũyũ wake ũkindĩra nyama rĩu no ũthĩe nyama ũkindĩre nyama ndikananyita koguo twana bendi watho watho twana we ũcio nĩ mwena wa ũmotho nĩ mwena wa ũrĩo ndanakorwo ngĩũhotomia gĩa biũ ndanakorwo ngĩũhotomia gĩa biũ gakorwo ngĩka maũndũ marĩ magigi mũno no hĩndĩ ĩyo niĩ ndiakĩrĩ na ũmenyo tũrĩa wangiuga wa andũ arĩ mũhonoku niĩ ndekaga tondũ nĩguo ndĩratwara na mbuguĩro ciakwa nĩguo ndĩrona hagĩrĩire na noguo rĩrĩ mbuguĩro ĩyo nĩyo mũndũ ũngĩ nayo nĩguo no twerwo tũrĩrĩ tũthiage na ũgĩ ũrĩa wa ma tũthoma ũgĩ wa ma nĩ ũrĩkũ hinyanya ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku no makĩria nĩigũceragie makĩria nĩigũceragie mohoro ma cio ega nĩ ũgũthoma nĩ ũgũthoma tiga kuga maũndũ marĩa ũrauga mũndũ aya namba cia magũrũ nĩ harĩa tũcoke rĩngĩ ũgũthoma ũrĩa handĩkĩtwo tikĩrĩa ũgũthoma ũrĩa handĩkĩtwo no makĩria nĩ ũgeciragia atĩrĩrĩ niĩ reke ngwĩre kwaria mabiũ ona andũ arĩa marathoma ũgĩthoma aca ta thoma ũndũ ũkona nawe nĩ waigua ũndũ ũcio rĩu hau ũkwendaga kuga atĩa
Yaani kiugo kigugu wewe uko na kuga. Kiramaanisha atia? Aya, Nĩ gĩa Gĩkũyũ. Rĩu okorwo nĩ gĩa Gĩthũngũ no uge kĩu hau ndo mwarimũ ndakinyire. Ũtũrengi kana Ndakinyire. Ndakinyire handũ harĩkũ? Haya. Tenyanya tukinyete inyanya ya Joshua. Imwe. Haya ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku. No makiria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ. No ciugo icio cirathiringĩranĩte nĩ ũciũĩ. Nĩguo. Ĩri, ndwauge atĩ kiugo ũtaramenya na nĩwagĩthoma. Makiria nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya na ona ũtukũ nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka ota ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩgũkorwo weka ũguo mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgacĩre ona ningĩ nĩũkagĩaga na ũũgĩ Nĩguo. maũndũ-inĩ maku. Rĩu rĩ, nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na ũũgĩ kana ũgĩe na ũũgĩ ũrabatara gwĩka maũndũ marĩa Ngai athanĩte, mĩtaratara ya watho, irĩra cia watho na maathani. Icio nĩcio ũrabatara gwĩka nĩgetha ũkorwo Wĩna ũkĩgacĩra. ĩrĩ no ũgakorwo ũgĩgacĩra na ũkorwo wĩna ũũgĩ. Koguo atĩrĩrĩ, ũrabatara ũthiĩ tũbuataga rĩu tũkoretwo tũgĩbuata mbuguĩro itũ. Tũrabatara kuma hau tũbuate ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩguo. Tũkorwo twĩna ũũgĩ. Ngai akiuga ndũkarĩe kĩna nĩaramenya augire ũguo nĩkĩ. Niĩ nĩ njiguaga ngirĩkĩte mũno, yani mũndũ ũkanio na kĩo no nĩarenda gũkuonithia. Na mwene kĩo. Mwene kĩo. Mwene kĩo nĩarakwĩra tigana na gĩkĩ. Rĩa gĩkĩ. Na ti atĩ no nĩ kũnina ũnini, ona coka rĩngĩ ndarĩa indo imwe iria erĩtwo arĩe. Mũndũ ũcio no gĩturia gandarĩa. Abu ndigwo atĩrĩrĩ, tondũ ũreke ngwĩre ngũrĩ ndaka. No kĩrĩa Ngai akwĩrĩte nĩ ũgĩetha no kĩrĩe. Atĩrĩrĩ, nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, indo ingĩ igeragio rĩ. Indo ingĩ andũ mageririe rĩ. Nĩgetha atĩrĩrĩ. Aca. Nĩgetha mone nĩ njega. Nĩ kĩega. Rĩmwe nĩ irĩ Andũ matirĩ itherũ. Tondũ atĩrĩrĩ, Ngai agũbanga geraga haha, geraga haha, geraga haha. No nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ta reke ngere haha ndore. Ũcio nĩguo thĩna wa mũndũ. Arabu he ũndũ ũngĩ andũ matoĩ. Ũhoro wĩgiĩ iriũmba rĩrĩa ũrĩũmbĩte mũndũ. Na ũndũ ũcio nĩguo ũhĩngĩcaga andũ. Rĩũmba rĩrĩa rĩũmbĩte mũndũ. Ũhoro wĩgiĩ atĩ Ngai ũmbĩte mũndũ na free will. Ndendaga kũhana ta aragũboci wĩke ũndũ. Yani na ta nyita wega, nyita wega. Ngai akĩũmba mũndũ nĩ arĩ na ciũmbe ciothe. Mũndũ nĩ wa mũico. Gũtirĩ atĩ akĩũmba mũndũ abu ng'ombe. Kana thamaki. Ngai akĩũmba mũndũ nĩ arĩ na ciũmbe ciothe. Na rĩu Ngai akĩũmba mũndũ tondũ arĩ na ciũmbe ciothe nĩ kĩendaga. Kĩu nĩ gĩtũmaga kũgĩa na mabicano ma ũhunjia gũkũ. Tondũ Ngai endaga rĩrĩ akũigĩre wega na ũru. Ngai nĩwe mwene wega na ũru. Ngai agĩtwo mwene nyaga. Nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Ti kĩrĩma kĩrĩa mauti Kenya atĩ mũndũ anjagia kũngĩkĩgethera hau ahoyaga. Wanja gũkĩhoya ũguo kũrũ nĩ wanja kũhoya mĩhianano. Nĩguo. Na ti nyaga ĩrĩa kĩnyoni kĩrĩa. Ti nyaga ostrich. Nĩwe mwene wega na ũru. Tondũ wega na ũru iringithanagio nduma na ũtheri. Koguo black and white. Nĩyo nyaga. Nĩkĩo ĩretwo nyaga. Nĩwe mwene nyaga. Nĩwe mwene kĩrumi na kĩrathimo. Nyaga yani nĩ kũmaanisha kiugo nyaga kĩmaanishĩte atĩa? Black and white. Black and white. Yani ndĩrĩ haha. Nĩ kĩrumi na kĩrathimo. Hoja kĩrĩ kĩrathimo black kĩrĩa. Yani white nĩ yonanagio na ũthingu. Nduma nĩ yonanagio na ũtheri. Yani ũtheri nĩguo wonanagio na ũthingu. Koguo kiugo nyaga kĩna kĩrĩa ũtheri na nduma.
Aya. Na meaning yake ni kumaanisha gitege giki. Gitu. Nyaga. Rero ukikiro mwene njaga ni deep meaning. Na ruwe andura twina otha icio guo agikuyu muga ni kiria ni kirima. No kirima kiria guo ni gikoro na white na black kiria kina snow. Kagiti koragwo guo. Niguo ikoragwo. Ndikora na black na kiria. Black na white. Yeni. Kirinyaga. Kirinyaga. Tigire ndeta ngai wa Kirinyaga ni andu mahitagia ni ngai mwene nyaga. Mwene. No ti ati ati wajie kuga ati riu ati tuthie ati riu tugeje kuthia ati kirima mutikenya ati tukahoe riu hau ni tuora. Hau ni muhianana. Na andu ni mendete kurira na ni makwa makimenya ni. Umendiriri umuthi ungeja kuoya ati ugi ati riri ndatha tariu kwa muhiano ndathondeka kigongona kia nyumba tithondeke handu guo hende ndiri hoyagira na ndathondeke hau uguo nginya ndina guku guo ndingika ati ndingihoya riu ni ndanja kuhoya muhianano tondu ngai ni omnipresent. Irorere kana ku bata ni uhingie mitaratara ningi ndugikorwo ati ukurarite njaga uciuke uriri ati wajie tura ati ume ati wajie gwika ati twajie kuhoya wi njaga aca ningi ndungika uguo ati korenda kuhoya uningi kihekiria mundu hekiria ungihoya wi njaga heke hoya wa mundu njaga na koguo ngai agithondeka mundu arathondeka mundu akamuigira wega na uru ecagurire riu wina access ya uru ndake kwire tariu egwire nugi ungikorwo njuge ke huthire ciugo ici agikorwo ndungihota gukoma na mutumia wene ngai ndagikugiria ndagikugiria ndugakome ndagigiria ndugakome nake agikorwo ndungihota ngihota akugiragia to no uhote akugiria agakugiria to no uhote nikio akugiragia nima akugiritie tondu wina uhoti ucio ngai ndangikugiria ungikorwo ngurwe ungiria ndikande ngirika kana ungiria no gukua ndangikugiria ko tutigio buthi uyu wa kuga ati itaragikua ndaria ngai ni amenyaga ndirakuraga na nikio agiritie Ngai andu kiurite na njira imwe nene tondu riu ngariu atiriri ngai atagigiritie uria tiri nduri okue athi andu akwirite ndukare cuma weri okue ni haku tondu kindu kiu uguo ni wika ati ewe ngiria kindu kiu gigitweka buzo akurwe kagereire cama hariu bata kaya mugaka ka bata gakiengei bata gakiengei no no guo ni rwakora handu gakikiria karathinjwo no kaya mugaikaragira thi wamboka kumunya guo wamboka munya no na wamunya mabuto ndo rwakora ndo karathinjwo wamunya mabuto gatigara ta kena njuiri ningi ru kaja kumunya njuiri ndaihu njuiri riu alafu nikaya mugina karakugia guthinja alafu riu ungejunya njuiri uguo heja kununga mathugumo ni mathugumo handu hathuguma guo alafu hotherio hotherio uguo hanungaga hataraikara kiriu niguo kanyama kau kanungaga na andu matiri thoni akora mundu agikaria reke kire ndania kanine mucamo ucio andu ona ni kugeria ngai tondu wari no ndigikara nwanyita ni muthondeki wa bata na nguku akakwira uria nguku tige na bata no irenda kuria ciothe ndigikara nyita niwe mwene ndigikara nyita ena gitumi ya guku ndukarie gikiurie giki no wina access ya maundu macio ngai agithondeka mundu athondekire kiumbe kingihota gwika uguo kiragirio
nĩ ũkora nyita kĩngĩhota gwĩka ũguo kĩragirio na mena ĩna hakiri ya gwĩka ũguo kĩragirio no ũkerwo ndũgeke nĩgetha Ngai oe ũgoci ũrĩa arenda kũgoca Ngai ti rwĩmbo tu uine ũtũrendera maithano ũndũ wa mbere kũgoca Ngai nĩ gũkorwo wĩna access ya ũru no ndũnawĩka no agocithia Ngai Nĩkĩo tũreheire redemption atĩ no tũkorwo tũkĩnji-redeem. na nĩkĩo mũndũ ena ũhoro wĩgiĩ atĩ gũcoka Nĩ gũcoka. tondũ Maiga ndarĩ nĩ wathiĩ sawa na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ tondũ thaa ici ũguo twĩna Bibilia ĩno tũtirĩ nayo Tena haha. Bibilia ĩno tũtiamĩkora gũkũ Bibilia ĩno nĩ Bibilia ĩno nĩ ngũrũ gũkĩra amami aguka Ĩno nĩ ngũrũ gũkĩra rĩu tuoka kũmĩthoma yoka yarehe kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ kĩu ũguo tondũ nĩkĩ yani tũngĩkwerethera maũndũ ta macio maũndũ ekĩra in quote na nĩ tũgĩcokereria thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kĩthinjinjo official na no ngũrie ũkorwo ũkĩhutia rĩtwa rĩu ũtigĩrĩre rĩarigia na ndii na ũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria na njĩra ya gũshare video ĩyo ĩkinyĩre mũndũ ũcio na ũcio ũngĩ na nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ Great Revival Nĩguo. ũhoro wĩgiĩ gũcokia maathani no tũũrie andũ tũnyitanĩre thĩinĩ wa ũndũ ũyũ njĩra ya mbere ya gwathĩka ya gũcoka maathani-inĩ na njĩra ĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ gũhota gũkinyĩria mũndũ ũyũ ũhoro ũcio na njĩra tuge ya gũshare ona ũteithio ũngĩhotithia atĩ mũndũ haha tekana ndotaru kwa mũhiano Naikuru kwĩna andũ Nyandarua Nyeri gũkũ Kiambu Nairobi na ona Murang'a wakorwo kwĩna andũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũndũ agakorwo kana yani ũteithio wothe na nĩ ndĩatarĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteithio nĩ maita maingĩ no share video ĩyo ũndũ wothe ũrĩa Ngai angĩkũhotithia nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ ituĩka andũ othe makorwo nĩ maigua ũhoro na tũcoke maathani-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ mũtongu na kandũ atĩ na ũhoro wĩgiĩ indo cia mwanya cia Ngai to Ngai nĩ wa ciama nyingĩ thĩinĩ wa o mũndũ kana thĩinĩ wa o mũndũ mũigui wa ũhoro kana mwathĩkĩri wa ũhoro nĩ mwamũrĩre kana nĩ mwamũrĩre ũhoro wĩgiĩ tarĩu ũhoro wĩgiĩ 10% nĩ nyamũre nĩ ũhoro nĩ ũndũ yani nĩ nyamũrĩre ũhoro wĩgiĩ kwendereithia ũrutani wa ũhoro kana ũthomithania wa ũhoro koguo indo cia Ngai cigakorwo ci nyingĩ nĩ harĩa tuge no tũkorwo tũgĩtunyana na no tũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ ka twakorwo tũkĩigino tondũ nawe kaũndũ gakoragwo tũgagĩthiĩ na mbere ga kũhunjĩria atĩ mũndũ akerwo atĩ ũhoro wĩgiĩ watho nĩ wathirire kana ũhoro wĩgiĩ tarĩu ũguo gwathanĩtwo atĩ mũndũ arĩ maraini 10 raini ĩmwe nĩ ya ũrũgamĩrĩri wa watho atĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire na ngaĩra andũ as long as the law is concerned that is concerned
Agikorwo watho wikuo no ndungikorwo kiuga ati watho ni wathirire ucoke twakinya hau ha taithi wanjie kugweta koguo tugikorwo tugithie na mbere tukiheanaga uhoro ututeithie gushare video ino ikinyire uyu no ciongi na nigetha uhoro uyu ukorwo ugikinyanira nigukorwo ngimutariria uria ukoretwo gugithie thiini wa video ingi ukite na tukuga mutigo thayo tambo mere matigo thayo nigetha tukorwo tukirikia biu tutanatiriha toko kuhutiria maundu matiganite uria wira ukiri muingi wa Ngai wa gukirutwo aruti a wira magakorwo mari anyinyi aruti matego na ngoro ciao yani akorwo ha niguo harerwo utwike uguo ona kaba okorwo ni uhititie tukorwo tugithondeka no ucio tahititie ndakahitie niguo atiri undu tanganja twarikia wira wi muingi uguo aruti a wira magakinyiha ri tuka video yake tutigukorwo tugikwira kana tugiguthathaurira uria tukorwo tukiingiha andu aya a ukiheana uhoro uyu wa Ngai makiingiha kana uria ndumiriri ino ya Ngai ugikinya mundu utegutwara na mbuguiro yake tondu rau akora andu aria mararuta wira maretwarana kana maretithihiria na mbuguiro ciao na niguo tuturite ona ithue tugacoka tukamenya njira iria yagiriire na gutiri undu wira ithi ta gucoka gukira kuthie kura ni turihagira goro muno no tugukumenyithia turihagira goro ha uria tugucoka njira ya gucoka ni iriku video ingi ni tugukorwo tugikuhutiria mo matemotu na tukorwo tukieria muno tukorwo turi akenu muno tundaga gukorwo turi akenu eringi tutigakirakare andu matigakire ti horo ni horo kirira gicama muno ona tugitheka haha tugukorwo tugikuhutiria video ini ingi mo matemo tukorwo tugigutwara na njira bacire na njira ndikiru makiria video ini ingi rekeno umutigana thayo tugitikira gwathikira Ngai thayo atuhithire taitu thengiu muno mwiroreri wa Kitijio Official ni undu wa ndagika icio twakorwo tukinyitanira nawe ungenda gutwariria namba ya thimu ni ukuheana 0712 0712 670 763 yene namba yaku namba ya thimu kana yake ya WhatsApp iyo na namba ya thimu ungenda WhatsApp noyo ya message mundu agenda guguturaki hari uri mundu agenda kunitiraki noyo 0712 670 763 ni hali ya YouTube no hinye Kevin Mugo nakunyona namba yakwa ya thimu ni 0705 ndicenjetie 560 757 andikira message tukambe kuhura gikorwo he handu urabatara ati no tuhuranire thimu nigukuhurira tondu kunyitanite kidogo ngira mundu akarara agithii namba ya thimu ni ori ingi ni 0705 560 757 nguga mutigwo na thayo niguo twamutigira muona mwitikira gwathikira mutumbi na kumucokerera thayo mugie na ihinda riega muthenya mwega kana ona utuku mwega thayo